Kĩrĩ mũthenya wa thimo, kwĩragwo home all, kana home is the best. Koguo thimo ĩno tũkũmĩcokia kũrĩa kiumia tondũ nĩguo yokagĩra. Rĩu kuma kiumia gĩũkĩte, mũthĩ wa kiumia, nĩtũgakorwo tũkĩmũrĩka thimo ĩngĩ. Rĩu tũmũrĩke thimo itũ ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ atĩ ũgeni wa nyama nduoyagĩrwo nguo. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũgeni wa nyama nduoyagĩrwo nguo nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Rĩrĩa wetĩrwo nyama, ndũkanae gũkorwo ũkiuga atĩ he kĩndũ wagĩra kana gũcokera na nyũmba. Twĩrĩgĩte gũthiĩ handũ na mũthuri mũrata, akĩnjĩra tũthiĩ tũkarĩe kanyama. Ngĩmwĩra he mũndũ tuma tuonane nake, tuonane nake ndagĩka 2, tũcoke tũikũrũke tũthiĩ tũkarĩe nyama. Ngĩcoka ndakorire makĩnyua gathubu na mena toothpick, na nĩkĩo mũgĩkũyũ augaga atĩ ũgeni wa nyama nduoyagĩrwo nguo. Kwanja rĩrĩa wetĩrwo nĩ athuri nyama, ndũkanahĩtie ũguo wĩhĩngĩce hanini uge atĩ he kĩndũ ũracokera na nyũmba kana anga hauma na mĩhang'o ĩigana ũna. Never, ndũkanagerie. Na o ũguo noguo maũndũ magĩkoragwo. Kwĩragwo opportunity comes once, na rĩrĩa wakorwo ũgĩtĩrwo kaũndũ, guthũrana nako tondũ no ũkorwo ndũgakona rĩngĩ. Koguo kamweke konekaga rĩmwe, na rĩrĩa wona kamweke, tigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩmũrĩka kaũndũ kau na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria, tondũ mũgĩkũyũ augaga atĩ ũgeni wa nyama nduoyagĩrwo nguo. Hau niho tũgũkorwo tũgĩgĩkĩrĩra gaturumo mũthĩ wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa thimo cia mũthĩ wa gatatũ hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo. O mũthenya wa kiumia tũrĩnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa ngwa cia ũteti o ũndũ ũmwe na mohoro-inĩ maitũ, na thutha ũcio tũgakorwo tũkĩmũrĩka thimo ya kiumia. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji. Mũtwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Ng'endo wa Mũhũri wakwa wa mbica na Maika Mau, na mwerekeri wakwa na mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ wa Rũkoro, na ũrĩa tũthondekire mbica citũ, graphic citũ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mase Nyambura, na njamba ĩtagwo Shem Kinyanjui. Ũgĩe na ũtukũ ũihũrĩtwo nĩ mwago. Tũthiĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Etihad tũmenye kana nĩ Manchester City kana nĩ Real Madrid. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ mũthĩ wa ndereti tũkĩmũrĩka the state of the nation. Raria mwago.